Itagukorwo nao umuthi Pastor Jane na Pastor Julius. Pastor Jane and Pastor Julius. Pastor Jane, how are you? Karibu my sister. Pastor Julius, how are you my brother? How do you do? Karibu sana Pastor Julius and Pastor Jane. Mukoletwa muhana ate. How have you been guys? Na makeria rutugeta kamwe kya kuhigura kanitha. Yes. Turi akenu. Pastor Julius. Yes. Ukoretwa atia? Ni Ngai ni ajigite wega. Na ngakorwo ndi mukenu muno. Yes. Ni undu namenya mundu agika kaundu kariendete muno. Ni akenaga. Especially kuhunjia. Yes. Kanitha ni mwacokereirie. Yes. Mukoretwo mugithia atia kanitha-ini? How have you been conducting your services? Mukoretwo mugithia atia? By the way, ni turarumire mawatho maria maigitwo. Tugikihariria o iteigana. Yes. Na andu magiuka. Na tugagikorwo o mundu no mwaka kore na mask. Mundu no mwaka sanitize. Yes. Na tugacokeria Ngai ngatho ni undu akamweke kauto ndukiuke gikiuga atiriri. Yes. Tukahunjagia in good and bad season. Yes. Mwiroreri wa Kameme Tv no wakeigwa kuria Shelter of Love. Ni mahingurite gukorwo wirio ya Kayole guthii ugo Eastlands ungimacerera haria mall yanyu etagwo Shujaa Mall ugithi haria basement ni gukora Shelter of Love na tugacokeria Ngai ngatho ni mweke ucio tucokeirwe ni thirikari wa guthi na mbere na kumuthaitha tondu bururi ungiaga mahoya kwina kinguki ni kwaga mwena ungikigea hinya na Pastor Julius ni turakinyire F twe G tumire F twe G na ndio ni watutariria G ile ifatarainie na ile tutafaje wika thiini wa kiko tabai munyite mwiroreri witu ugeni na utwire Pastor Jane no kwambiriria kunyita mwiroreri ugeni na Pastor Julius unyitane nigetha kurikia hau ugitwire uhoro wa G ici cikihiko-ini. All right. Mwiroreri witu keria Ngai ngatho ni kamweke gaka twina ko gakugana kiugo kimwe kana igiri Ngai akurathime ikara mitambo-ini. Na ni ngacokia Ngai ngatho ni undu ukorwo thiini wa Kingai Live na ni tuwi muthenya wa umuthi ni guteithika thiini wa kiko giaku ni undu wa maundu maria tukorwo tukiariria noguo bona kingi kugwetete he maundu ngoragwo ngiariria kuria thiini wa Facebook ya Julius Kimani na rimwe thiini wa YouTube undu itagwo Silent Matters na ngariria uhoro wa A to Z of relationship koguo ngari uhoro wa G ngakiuga atiriri be good. Yes, be good, yani mundu atuike omwe agira tu gutire mundu toe gukorwe mwega. Yes. No maita maigi thini wa kihiko andu matiendaga gukorwo mariega muno. Ya keri ngigatiriri be graceful. Yes. Grace ni riri ni gwika maundu na thayo ungi utari wa kawaida. He tuge atumia maigagira athuri o cai meni ukona ikia gikombe o kana kaigira taika no menya grace maundu gathake gathaci honjega maundu no baciriri uko watu kugeithia mutumia waku ri ti kumugeithia ukamunyita ni ukamuhihinya mugeithia na gathayo wakoro keho iyo ni etagwo graceful. Yes. Na macio mangi no agithie no tuguthi na mbere. Thank you so much ni utuhoigagia na ni weka wega ni guturugamiria maundu maria mekikaga thiini wa micii na ihiko citu tugacokia ngatho na mwiroreri utura gukwirite ni tukoretwo na ndereti njega no muthi nguona tari guo tuka tumithiete gaturumo kayo no ni tukurora na wari tukimeturuma tukimetiriha ni tukurora ati umuthi maundu maria makoretwo makieherania ngoro iria ihocanitie maundu macio ni mutuko tukirora na makirio muthi twarikanire tukurora mwena wa rata kuria mundu arutaga wira na turikiririe na ciana cia mundu ciana cia mundu kana no itume muthuri na mutumia mahugukanire ciana cia mundu kana no itume muthuri na mutumia ngoro ciao iria irendanite ciage kuhocania na Pastor Jane ni nguririkana tukirikiriria ndereti ino muthenya wa Saturday ni twakinyire na tukirikanira umuthi ni tuko tukirora itemi ria arata thiini wa kuherania ngoro irahocanitie kana itemi ria ciana na family na andu megwitwo arutia wira kana kuria murutithanagia wira ni twarikanire no turi rora uria citigithukanagia no tukirikiriria haria ndereti itu ni twaugire no nginya andu eri makorwo me tayari guthondeka ngoro ici ciao irarekanitie na tukiuga he makinya maria no nginya muthuri oe na mutumia oe na twakinyire uhoro wa kurekanira Pastor Jane na tugitigirira kurekanira ni kuo ndaraca iria nene
nĩma ya gucokanĩrĩria ngoro ire ira na kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ marayũragia tondũ nĩndĩrakoretwo ngĩthoma SMS nyingĩ iria twandĩkĩirwo kũrĩ ngoro itahonaga ciĩkagwo atĩa? nĩ kũringanaga na ũrĩa ngoro ĩkĩtwo na mũno mũno ingĩenda kwarĩria atumia tondũ ũrĩa Ngai ombĩte hakiri citũ ingĩenda kwaria hanini psychology rĩ yes hakiri citũ memory nĩko ĩa haraka mũno ĩa haraka yes kũu kaũndũ wĩkirwo nĩ tũtagũkanyitithania na kangĩ tũgakanyitithania na gaka na gakariũkia guo gwa tene yes no kona mũthuri we hakiri yake ndĩhotaga gũconnect mũno athuri aingĩ na kaũndũ ga tene no ndinaiga othe ndaiga aingĩ no kona rĩu ithuĩ atumia nĩ ithuĩ tũkĩana kĩronda kĩu yes mũndũ nĩ agwĩkire ũndũ na hiyo kiuga no amuohera yes na mũkĩrĩkania ndeto ĩyo no eka kaũndũ kangĩ gakarurumũra thĩna ũcio ikiuga thĩna ũcio naguo rũrurumũkaga mũndũ agagũcenjia agacokera mahĩtio marĩa ũngĩtuĩka nĩ gũcokera ũguo mwarĩkanire ndũgwĩka rĩ nona kĩronda no gĩkũrurumũka. Pastor Julius, hold grudges cia tene ona tũgĩthondeka ngoro ici irahocania ĩkoragwo na effect ĩrĩkũ harĩ kĩndũ kĩrahona kwaga kũhona? Kenjuge atĩrĩrĩ nona kũnyitĩra maũndũ marĩa wekĩtwo tene rĩ no kaga kũmarekia rĩ number 1 matiafectaga mũndũ ũcio ũngĩ makuafectaga we mwenyewe tondũ we nĩ woraigua ruo ũcio we nĩ woraturwo nĩ maũndũ macio na njugaga atĩrĩrĩ nĩ ta hĩndĩ ciothe kĩronda gĩgĩthiĩ kũhona rĩ ũrĩa gĩkorwo na gakothi komũ ũguo rĩ ũgathiĩ ningĩ ũkeheria gakothi kau komũ ningĩ gĩgaconoka koguo ũgacokera kamemori karĩa na no menya meciria ũrĩa mombĩtwo scientifically meciria matihotaga kũ-differentiate kaũndũ gekwo thaa ici na karĩa gekirwo tene koguo ũngĩkwo nĩ wekĩtwo kaũndũ mĩaka ta 10 mĩthiru ũkaririkane thaa ici ruo ũcio ũkoragwo as fresh as 10 years ago koguo no mũhaka mũndũ amenye atĩrĩrĩ we tuore ti mwandũ wa kũraherithia nĩ woreherithia hĩndĩ ĩrĩa wathi na mbere na kũnyitĩra grudge icio no mwaka wĩre Ngai agũteithĩrĩrie kũrekia maũndũ macio otherwise megũtũra magũthake na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ mĩrimũ mĩingĩ ta ya high blood pressure diabetes ĩmwe na low blood pressure mĩingĩ yumanaga na maũndũ marĩa mũndũ aregire kũrekereria andũ. Mwĩroreri wa Kameme TV ngwĩciria nĩ waigua atĩ nĩgetha tũcoke harĩa mwambĩrĩirie no nginya ũkorwo wĩ tayari kũrekia wĩtĩkĩre kũhona na wĩtĩkĩre move on kana gũthi na mbere na ũrĩa maũndũ maikara. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ndũkanyagenyie mũtambo tũgĩcoka nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya ũmũthĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Aurenda gwĩta mwarĩ wa ithe witũ all the way from Meru ũrĩa wahotanire nduthi mũthenya wa Saturday. My sister tutanjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkire na ũkĩhũrĩrwo thimũ rĩu gũkũ wĩiyĩrĩte kĩgũkũ Nairobi nĩ icera kana nĩkĩ? Njũkĩte kũheo kĩheo ngĩrĩte kĩheo gĩakwa kĩa nduthi kaĩ tũindo tũtũ tũngĩ ũtaratũtambũra ga generator gaku wĩ gaka nĩma nduthi ũgwĩka atĩa nayo? Kenyans are picking up great brands for a few shillings. Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Nigetha tugutungatire wega makiria Maridadi Motors iriu nituthamĩire muciĩ mwerũ tuhingũrĩte wabici njerũ cia wanga na twina showroom ya kĩrĩu tũrĩ o harĩa Kiambu Road no rĩu tũng'ethanĩire na petrol station ya Toto Ridgeways. Woka gũkũ no ũgũre ngari mbeca baribari wĩinũke nayo kana o import kuma Japan kana o invest na ithuĩ tũkũrĩhage faida o mũico wa mweri kana thutha wa mĩeri 3. Ndũgeterere rĩngĩ ũka showroom itũ njerũ Ridgeways Kiambu Road. Maridadi Motors, move your status. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world.
The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550*4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Mwiroreri wa Kameme TV, thank you so much and welcome back. Thini wa tafari no Pastor Jane, negurikana no atwiri ni kuri mirimu yumanaga na mathina maria mundu erehagirira ni kwaga kurekereria maundu ugathia thibitari ukaragwo wi murwaru no murimu waku ndumanite na murimu wa kawaida umanite ru na maundu maya ma kurwaria ngoro we mwene niguo na atumia ingi ni ngenda mamenye kinyo na thuri na bemwe urengiuga na bemwe ni immunity gukoragwo ithi. Yes. Kwagia heho no wambere kuhuma no wambere kurwara homa no tumirimu tuothe. Yes. Ugako nduri na hinya mwiri tondu stress ni shungagiririo guo. Stress iyo yakwa kuhanira ri ni shungagiriria mirimu mingi taruhe research yekirwo. Yes. Gukioneka andu mari na cancer magikwo makiro nuthio mohanire. Yes. Na makiarerio muno horo wa kuhanira ange magitigo aria mohanire ri ni mahonire na ihenya to mwire nwete kya kuhona ogwo pastor iga ni ukona diabetes no kuona kinya ona hormonal imbalance ya thuri na atumia hormones ukigwa mishiru he maundu mange marikeire na ona mathie thibitari gynecologist akamera nduri na thina thina wa mundu ucio ni maundu maria akuite tungitua gutara ni maingi muno na mirimu percentage ile na ta 80 kwa igana ri ni ya maundu mu mwako akuhanira. Yes. Pastor Julius arume kwi maundu macungagiririo ni kwaga kurekanira kuhanira kurwaria ngoro ikarwaria meciria. Kejuge atiriri. Yes. He maundu mamwe arume aingi mare maone kuohera. Yes. Especially ciugo cia kunyiro. Ta kurumano ahota kurumwo ni mundu kana ni mutumia agetwo ritwa rikamunyihia. Yes. Kana ka kindu gitagwo comparison. Yes. Na athuri angi we nduhiana ng'ania undu ucio tondu athuri ma counter factory riu undu ucio ni akuaga thiini kahinda karaihu muno. Yes. Muthuri no mwite ona ritwa ta ria nyamu ya githaka na ndakuende tweyo no ucoke umwire we ni waremirwo ni wira ta ng'ania kana we ndugeretie muno ta ng'ania kumuhanania kana kumunyihia maundu macio athuri ingi ni maremagwo ni kuohera na nikio ngaria na muthuri atiriri menya ona mundu ucio hindi aragwikira kiugo kiu ri no ukigarure ugitwe kiugo gya go challenge uhote gukinyiria hau mbere utari wakinya ngakiuga ni wega muno muthuri tondu athuri maita maingi madilaga na gwiciria na to fact koguo ahota gucokera kaundu kamwe ta cassette kinya undu ucio ugatwika murimu thiini wake
na athuri aingĩ tondũ matihotaga kwaria na andũ aingĩ rĩ ndangĩaria na mũndũ atarahota gũtrust Yes. kana kwĩhokeka rĩ mũndũ ũcio no wone mũthuri akĩninwo nĩ ũhoro na nĩkĩo wonaga mũthuri no aingĩre ona handũ especially arĩa mathiaga kũheo kanyamũ no aikare handũ hamwe ũguo wika ng'a gatĩ-inĩ ũkona ararĩa kĩrĩa ararĩa arorete o handũ hamwe tondũ no korwo he kaũndũ karahũra meciria-inĩ na kaũndũ kau nĩ wone mũndũ kamũciĩ ekengero ũguo ngaiga mũthuri nĩ wega kũrekia maũndũ amwe tondũ waga kũrekia hau nĩho mĩrimũ ĩngĩ ta depression especially for athuri ingagĩrĩra hihi mwĩroreri we wanarekia maũndũ marĩa wananyita na hihi Pastor Jane process ĩno ya kũheal ĩrequire ki tondũ nĩ tũramenya ngoro nĩ gurarĩte tũbatie kwanjia kũbehave atĩa nĩgetha twanjie kũhonia ngoro ya mũndũ namba ĩmwe nĩ kwa maũndũ tangĩhota gũcenjia mbona kĩengei he maũndũ mamwe ũngĩoya mũtũrĩre-inĩ ũkona ndigahota gũcenjia kana wekĩkire nĩ wekĩkire mũthikĩrĩria wakwa ndenda gũkwĩra angĩkorwo ũndũ nĩ wekĩkire nĩ wekĩkire nĩ wega gwĩtĩkĩra tondũ kĩrĩa gĩthumbũraga atumia nĩ gwĩtĩkĩra ũguo accepting gwĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa bata mũno ũgacoka ũkaiga atĩrĩ rĩu nĩ nguma haha ndĩ nĩ gũkinya ikinya rĩngĩ tondũ kaingĩ atumia nĩ matũraga harĩa ona ũkaigua araria ũhoro wa ira maũndũ mekirwo last year kaũndũ kau nĩ karemire gũtiga namba ĩmwe nĩ kũ accept namba 2 nĩ gũprocess ndeto ĩyo agetĩkia kũigua ruo rwayo ũgagĩtĩkia reke nĩ ndaigua ruo na ndigũkana no kinyagia haha rĩ ũkamĩkĩra mũthia ũkaiga rĩu nĩ ndamĩkĩra mũthia tokwa atumia maiga atĩrĩrĩ ũyũ na ndakaria rĩ ndetĩkĩrie nĩ andakaria no nona nĩ ũgaturwo at the end of the day rĩ nĩwe wĩtĩkire kũhona wĩtĩkire ũcio ndũĩ kĩrĩa gĩte gĩkĩmũthũkĩra no we na ngoro yaku no mwaka ũcerie ũteithio no ũteithio namba ĩmwe nĩwe kĩũmbe Pastor Julius process ĩno tũraria ũhoro wayo ya kũheal tondũ ũmũthĩ mwĩroreri tũkwĩrire ũmũthĩ tũragerera process na tũrenda kũhonia ngoro ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrigita no nginya tũigue maũndũ maigana ũna arũme nĩ marĩ thĩna wa gũikario thĩ mauge sorry that one I know hau nĩ ma in fact athuri aingĩ rĩ kiugo kĩu nyanjĩrĩria na mũthuri ta ũyũ rĩ hĩndĩ ndaremagwo nĩ kuga kiugo kĩu ona ũmũthĩ ngĩhota gũkiuga rĩ no bado he kaũndũ gatu rĩu nĩ kĩuma na nyama nĩ kĩuma na kanyama ona ihĩndĩ no taigua nĩ tarĩ ma ũndũ ũcio wĩ hinya mũno no ngauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wahota gũtuĩka ta mũthuri atĩ no ũhote kuga sorry kĩngwĩre he maũndũ mamwe wehereria tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũregete gwĩtĩkĩra sorry rĩ ũkoraga mũciĩ ũcio waku rĩ nĩ wagĩa na kugagaya gutire hende urenda murakena thiini na kengwire mutumia angikorwo atari mukenu thiini wa mucii waku onawe ndugukorwo wi mukenu na tundu tumwe turegaga kuga ni sorry ni tundu turonekana na maitho ni unyitirwo wina muiretu ungi na kou kana message ni ithomirwo kana WhatsApp ni kuonirwo mbica no kaigwa mundu muthuri arenda go create fact ati kwahianaga na agaika mathabu maigana na ni maheni maroneka outright no cio ratumire mbica icio arani awe ni arahuri aje ni wrong number na nikio utanafuta nikuriganirwo nima na kengwire uria nyonete ri na process yake hikore gutire kiugo ki hinya tagiki gitagwo sorry he mundu umuthi ungikira muthenya wa muthi wita muthuri ta mutumia uthie wire mutumia waku especially muthuri wire mutumia waku nini ndakuhiteirie na ni sorry na atumia aingĩ menda kuigwo kiugo kiu tondu ona kiugo kiu nĩ gĩtũmaga Ngai aingĩrĩre ũndũ ũcio narua mũno akahonia ngoro yaku na ya mwendwa waku ko ngaiga athuri nĩ practice nĩ ta ũrĩa wĩrutaga gũtwara ngari no mwaka practice kuga sorry ona rĩmwe nawe ũkeraga sorry nĩguo ũkahota kwĩra arĩa angĩ sorry Pastor Jane atumia nĩ makoragwo me easy kuga sorry atumia tutikona thina wa kuga sorry acha ko accept do they trust mũndũ meuga sorry reke nyambe ndio naone kũrĩa atumia handiko tondu andu manoka gũkĩaria ũkona mutumia ona angĩhĩtia no arageria gũcarĩria ũrĩa we ereiti ene ageria gũcaria kaũndũ kamũnini tu gakuo no nawe ũragĩkĩte ona ko nĩ kũrĩa atumia mĩthemba ĩrĩ na ona sorry easily rĩ gũthoma thomire sorry tikiugo kĩhũthũ kwĩ mũthuri ya mũtumia ti kĩhũthũ na ũndũ kĩũria gĩake wanjuge kana twĩtĩkagia sorry ya mũthuri rĩ ĩtĩkagiaga gũcokerwo ũguo ona tũngiuga sorry ũmũthĩ yanyu nĩ ikaraga ĩngĩgatuĩka accepted mwetagĩrĩra yanyu nĩ ikaraga ĩngĩka redeem
ehe nĩ twetĩkĩra Ehe. no rĩu thĩna ũkaga rĩrĩ no iga sorry Yes. ningĩ rũciũ nĩ wahĩtia no iga sorry Ehe. oke nĩ wacokera no waiga sorry sorry ĩno ĩkoneka tarĩ handũ ha rĩũrĩro ũrĩhĩtagio kũrĩra hau Yes. sorry nĩ ĩtĩkĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aiga nĩ sorry na ndigacokera Ehe. na nĩtũmenyaga mũndũ eciria Ehe. Pastor Julius, nĩ kũrĩ sorry yumaga ngoro-inĩ ya mũndũrũme sincere. Kenjuge atĩrĩrĩ, Eh. mũndũrũme ũcio nĩwe ũkoragwo ũtuĩte. Yes. Na maita maingĩ mũndũrũme ĩkoragwo sincere Ehe. hĩndĩ ĩrĩa atua gũcenjia. Yes. Tondũ he angĩ wonaga ta mũndũ ekuga atĩrĩrĩ githĩ iga nĩ sorry no kũreka guoko githĩ akwĩra nĩ sorry. Ngiugire nĩ sorry. Nĩ njugire nĩ sorry. Ũrakĩrĩra na ndauga nĩ sorry. Ũkora atĩrĩrĩ ndiuma na kaũndũ karĩa tũkugĩte graceful. Tondũ he ũndũ ũngĩra mũndũ waku nĩ sorry. Onake one piũ nĩ nĩ wĩrĩte. Guoko hanini ũguo mwĩre mana nĩ mona niĩ ndakwĩtĩirie. Nĩ sorry. Na mũndũ ũcio ndekire na mahĩtia. kengwĩre o mũndũ nĩombĩtwo na kũmenya ũma. He kaũndũ gakonektaga o ta ũrĩa wĩkaga ũguo ũgĩcaria wifi ũkora nĩ ingĩra twatuĩka tũtikita tũigana ũna ũkora nĩ ingĩra sorry ya mũndũ he ũrĩa yumaga ũkona ĩno nĩ yama no he ĩngĩ ĩragwo ũkona ĩno ndiumĩte thĩinĩ wa ũma kũngera mũthuri-rĩ no mwaka wĩthuthurie tiga kuga sorry nĩ ũndũ wa kũnina ndeto ĩyo o hau uga sorry nĩ ũndũ wĩrĩndi gũcenjia no otherwise waiga ũmũthĩ sorry rũciũ ũnyitwo na ihĩtia rĩu ĩgakorwo ĩ hinya mũno mũndũ ũcio kuohera na nĩkĩo wonaga atumia angĩ nĩ matiganire na mũtumia kengwĩre angĩ switch off hakiri ciake kuma kũrĩ we gucicokia hau acirorie maũndũ-inĩ mangĩ yes kengwĩre ũrĩkoragwo o hau no ũrĩgeragia maũndũ ũkona nĩ ara smile nĩ arakũigĩra irio metha-inĩ ona nĩ aragũtungata no we nĩ eherire hau na agĩthiĩ. Pastor Jane and Pastor Julius, hĩndĩ ĩrĩa tũraroraga itugĩ iria cithũkagia tondũ nĩ kũrĩ itugĩ cia kũnyitĩrĩra na no kũrĩ itugĩ cia kũharagania kana tiguo nĩ twaroria tũkĩona indo iria citũmaga ngoro igĩrĩ irĩ nda-inĩ igayũkane na nĩho hokagĩra ndwari ĩno ya ngoro na ĩgathũkia kĩndũ kĩrarũgamĩte. Nĩ twahutirie family tũkĩhutia mũndũ kĩũmbe we mwene na rĩu nĩ tũkinyĩte ha arata na ciana cia mũndũ. Pastor Jane tareke tũhutie ha arata nĩ hamokaga makagurarĩria ngoro igĩrĩ igocanĩtie na wendo. Ũkũringana na arata wĩna a mũthemba ũrĩkũ nĩ kũrĩ arata gwaka kĩhiko nĩ kũrĩ arata gũte kĩhiko kũngĩkorwo hihi wĩ ta mũthuri arata aku magakwĩra ũrĩa mathiaga na tũhikire na magakuonia ũrĩa wĩ mũkĩgu tondũ we nĩ warũgamire mũtumia waku acio nĩ arata gũgũte no ũngĩgĩa na mũrata ũrageria gũkuonia nĩ tũrũgamie ihiko citũ-rĩ acio nĩ agũgwaka o ũndũ ũmwe na atumia ũngĩgĩa na mũrata ũrakuonia atĩrĩrĩ nĩ tũtĩe athuri nĩ mendaga kũrũgamio wega nĩ mendaga kwendwo nĩ mendaga kũigwo ta thamaki mũciĩ-inĩ wao ũcio mũrata wa gũgwaka no mũndũ ũrakwĩra inũke tũthiĩ twĩnũke othe iria tũrainũka akĩrĩ na egũkũria kegũkũhiga ũcio no wa gũgũte koguo arata nĩ kũrĩ mangĩgwaka tugaga na gĩthũngũ nĩ kwĩ arata mongagĩrĩra value na nĩ kwĩ arata matongagĩrĩra value. Pastor Julius, kaingĩ gũtuĩkaga male gender nĩo makoragwo na kĩndũ gĩtagwo peer pressure nĩo ma-affectagwo nĩ peer pressure kana kũgucio mwena ũrĩa ũritũ wa ũrata-rĩ hihi nĩ haha arũme maingagĩrwo nĩ ũrata ũgatuĩka atĩ mũndũrũme ũcio nginya nĩ atigithũkania kĩrĩa marendaina nakĩo. Njuge atĩrĩrĩ nĩ twagwĩtete tũkaiga atĩrĩrĩ athuri nĩ mendete kĩndũ gĩtagwo macindano competition na koguo mũthuri wothe thĩinĩ wa group ya athuri erĩ angĩ akoragwo akĩgeria kwĩonania either mbere ya athuri aya angĩ kana hakuhĩ thutha mũno okĩte mũno na koguo-rĩ kaũndũ gothe karonania nĩ ta aracoka thutha-rĩ nĩ karehaga kĩũndũ ona no kĩrehe kĩũndũ thĩinĩ wa family mangĩanjire kũmuonia atĩrĩrĩ we nĩ wĩikarĩirwo mũno thĩinĩ wa mũciĩ waku atara rating ĩrĩa arahetwo harĩa-rĩ no korwo we nĩ number 2 kwa group ĩyo-rĩ tondũ athuri ona ũngĩrora primary ciana cinini he kĩndũ gĩtagwo twĩ primary wa first body second body nginya last body yani ũrĩa wĩna hinya biũ koguo athuri matitigaga tũndũ tũu no marĩtwa macenjagia rĩu kaigua atĩrĩrĩ mũthuri nĩ aramenya number 2 no acũngĩrĩrio nĩ arata akĩrwo atĩrĩrĩ we thĩna waku-rĩ we ũngĩrĩ mbere mũno tiga mũtumia wakwa gũikarĩire mũno tiga wĩinũkaga tene ũgatiga tũkĩaria cia biacara rĩu ĩyo nĩyo ĩtagwo peer pressure wahota kuona mũthuri aiga ndekũinũka kana mũtumia
no konyo kahau wera-ini ugo mahitukanĩirio gwake maya tũtikĩinũke thaa ici Yes. ũkaigua nĩ aria ũru akamwĩra we inũkaga kaĩ no mũhaka njũke mũciĩ tene tondũ he peer pressure no korwo athuri erĩ me hau mamwetereire arenda go prove ndĩro number 2 uga waku wĩ biacara na koguo hau niho tuga atĩrĩrĩ wĩ ta mũthuri rĩ no mũhaka ũhote gũ separate family yaku na arata aku tondũ o ũguo pastor Jane agweta rĩ athuri rĩmwe nĩ tũteanaga mũno no ngĩaga gũkorwo na independent mind ya kũmenya atĩ we ĩno nĩ family yaku na nĩo makarũgama nawe nginya mũthenya wa mũico yes arata nĩega no no mwako kamenyaga harĩa ha gũ separate priority harĩa ũmaigĩte ũngĩaga kũmenya ũguo nĩ ũkuona ũgĩte mũciĩ ũkĩgeria gũpruvĩra arata atĩ wĩ number 1 kana wĩ 2 na ndũrĩ wa mũico ta nĩ tũingĩre haha ciana ciana no ciũrie aya nĩo matũciarĩte aya nĩo matũrerete how comes not to take a point of their separation kana a point of their emotional conflict nĩguo no nyanjĩrie njoke juge atĩrĩrĩ mwana wothe rĩ aciaragwo atarĩ maũndũ maingĩ no he kĩndũ ciana ciũĩ mũno gĩtagwo the art of manipulation nĩ wonaga ona kana ge kanini nĩ ikaraga thĩ ũguo kangĩgirio kĩndũ no ikaretwo woneke katũgũrũ ũguo na akanjĩria kũrĩra tondũ nĩ kamenya karĩra he kĩndũ gekũneo na koguo ciana nyingĩ ikũraga imenyete ũrĩa ikũhota gũtirindĩka tũbatoni tũmwe nĩguo ihote kũmanipulate mũciari na koguo mũngĩkorwo kĩndũ mũngĩaga gũtuĩka kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa family rĩ ciana no imũ separate tondũ wĩta mũciari no ũthiĩ ũngĩkorwo wĩ mũthuri nĩ wagiria mwana gũthiĩ handũ mwanake nĩ oka akwĩra atĩrĩrĩ ndadi rũciũ ndĩna meeting ũkamwĩra atĩrĩrĩ rũciũ ndũgũthiĩ kũndũ agacoka akamenya atĩrĩrĩ niĩ ngĩthiĩ kwĩ mami rĩ ndĩmwĩre the same story rĩ nĩ agwĩtĩkĩra koguo agathiĩ kwĩ nyina akaiga atĩrĩrĩ ndĩna ka meeting handũ harĩa rĩu hĩndĩ ĩrĩa ona mũciari nyina ũyũ oka era mũthuri rĩ aiga ũyũ kĩathiĩ rĩ nĩ amenya nĩ ahotana tondũ nĩ amenya mũtiaragio ũndũ ũmwe no hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ aciari mwanyitana kĩongo kĩmwe maiga atĩrĩrĩ aca kana ũkaiga thoguo ndĩraigire aca koguo naniĩ rĩ ndingĩgwĩtĩkĩria mwana ũcio ndangĩhota kũmanipulate no hĩndĩ ĩrĩa mwana wetĩkĩra akerwo aca mwena ũyũ athiĩ mwena ũrĩa akerwo yes ũmenye kĩhiko kĩu nĩ kĩanjĩrĩria kũgagaya tondũ we nĩ ũkũrora wĩ ta mũthuri uge atĩ ndĩmwo gĩtĩo angĩkorwo mwana ũyũ ndangĩaga gĩtĩo no athiĩ kwĩ nyina akahe nyina gĩtĩo kũngĩra rĩ rĩu ũkuona mbara yanjĩrĩria kũingĩra hau koguo nĩ wega kũmenya wĩ ta mũciari mũgathoma ciana cianyu na mũkahota gũci control na kũhota kũiguana atĩ mwana a discipline nĩ ithe agathiĩ harĩa akanyitwo nĩ nyina na akerwo baba nyamaza baba achana baba mbaya na muno ngwenda kwaria hau ha discipline ũhoro wa discipline ũrehete nguũkanio nene mũciĩ to kaingĩ ũkona mũciari ũrĩa ũkoragwo wa discipline nĩ ũkona ũrĩa akoragwo disciplinarian no kaigua mũciari ũmwe akĩra ũrĩa ũngĩ atĩrĩrĩ eteretha ũguo ke nĩ ũkuona mwana ũcio mũhanda mbegũ ĩrĩkũ atĩ baba nĩwe mũũru mami nĩ mwega na ciana iria ciakũrire ciũĩ baba nĩ mũũru mami nĩ mwega ona ũkũrũ-inĩ wa aciari acio magwagĩra mũno mwena wa nyina makarekereria maithe ta rĩu mũthĩ hena generation nene mũno ĩrakĩrathimo na ĩrakĩrathimo tondũ nĩ marekereirie maithe na kaũndũ kau manjire marĩ anyinyi na makĩria ũguo na nyongerere atumia kũhe ciana ũhoro wa ithe Ore magakura mahĩngĩcana na mũthuri wake rĩ akanjia kwĩra ciana thoguo ndangĩkũrĩha school fees na nĩ ũkuona atwarie mbeca kwĩ maitũ kana kũrĩ sisters mĩeri ũteyo akanjia kũhanda mbegũ njũru ciana nacio cianjia kũmena ũyũ ũngĩ mũthuri rĩ akĩigua nĩ ikĩonja yake koguo we mũtumia kana we mũthuri no gũtũma ciana ici cikĩonja ningĩ ndona kũgwetera aciari mena twana tũnini Dimeri horo wa discipline reke tuike ne ũndũ ũmwe is a both party affair. Yes. Na muagri mukaiga atiri mwana yahĩtia gĩkagwo mwana gwathio na mũiguithanie kinya na mwana. Yes. Nĩguo mwana atige kuona ũyũ mwakwago eirimo onake nĩ mũraika. Koguo ikiwe mena yothe rĩ especially ithuĩ atumia twĩna handũ hanene mũno ha play. Party nene ya play. Twĩna party nene tondũ ithuĩ tũkona ciana ici ihinda inene. Ona mũthuri angĩthi na kũu njahĩtie rĩtwa ici no ikagimaga tiga kwĩra ciana ciaku tondũ mũthuri hĩndĩ ĩrĩa akona thigũkũ nĩ yakinya erĩ nĩ maheo ngiri no aimaga hanini akora nyina nĩ ombo ngiri 5
no ekomenya rĩngĩ ciana nĩ cioka ini wona meterera baba acenduke kana mamũikia ngiri umire kambĩ no magĩũka rĩ nĩ mũthuri na nĩo njĩra ciake cia kũria mbia nĩguo amenye mamu aheo ngiri 5 buno na hau nĩ hagĩa na separation nayo kaingĩ gatuĩka separation ya ũkũrũ wow atiriri Pastor Julius Yes, sir. kurerwo guku kwa mwana ri ni kuradetermine nginya ukuru-ini uria wake wa kumenya maundu Niguo. tondu kuri mutumia ugaga atiriri he mutumia ndaiguire akiuga atiriri akorire murume agithomithia ciana uhoro wa miturire na ni muthuri ugaga ni maruganire muno na mutumia wake tondu muthuri akorirwo akira ciana reality mutumia amurire nike amaragiria uhoro wa urathoni maundu ma urathoni ati ungithio ucemania na mwanake rikaini riri ni ukugea ihu mutumia amurire ni mitugo ri kurera ciana undu ucio ni uthiaga nginya haria ciana cibataire gukurira na kumenya maundu Kejuge atiriri wita muciari ri niwe ubataire ukorwo na responsibility ya guthomithia mwana maundu maria mega na maria moru. Na unfortunately uria twikaga ithuĩ maita maingĩ aciari rĩ tuthomithagia ciana na gũkania ukaigua hĩndĩ ciothe mwana nĩ gũkania arakanio tigakuone na ng'ania ndũgathiĩ kũndũ kũna ndũgekiona no maita maingĩ matiĩragwo ĩkona koguo mwana ũcio agĩkũra rĩ atũire amenyete maũndũ marĩa abataire gwĩka no marĩa abataire gwĩka ndoĩ na koguo rĩ naturally meciria ma mũndũ rĩ nĩ mendete kũigua kaũndũ ũngĩkanio rĩ kaũndũ kau nĩko mũndũ endaga gũthiĩ gwĩka na nĩkĩo ũrona ciana citũ nyingĩ igĩka maũndũ marĩa tũtũra tũcimakanagia tondũ matirĩ merwo maũndũ marĩa mabataire gũkorwo magĩka na kiugo kĩngĩ kiuga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ train a child the way he should go ũngĩrora kiugo kĩu train rĩ nĩ ta mũgithi mũgithi ũthiaga ũnyitagwo bogi-inĩ ĩyo ĩnyitaga haha thutha ĩgathiĩ harĩa kĩongo kĩrathiĩ koguo mwana rĩ erutaga na kuona ũrĩa mũciari areka ndũngĩra mwana waku tiga kũnyua thigara na nĩwe mũtũmire nduka-inĩ akakũgũrĩre thigara ndũngĩra mwana waku tiga kũnyua njohi na nĩwe mũtũmĩte mbũthũ akũrehere mbũthũ mũciĩ endaga kuona na ũrĩa ũreka koguo ngaiga atĩrĩrĩ foundation ĩrĩa ũrahe mwana nĩ gũtũma inyuĩ mũrĩ erĩ mũthuri na mũtumia mũkaiguana tondũ ciana nyingĩ mũno nĩ iratũma aciari mamenane nĩ tondũ we nĩ werire mwana ũũ nake mũtumia agoka akera mwana aca ũguo thoguo ũkwĩraga rĩ tiguo mwana ũcio wamwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo confusion. Mwiroreri wa Kameme TV nĩ kũnginya handũ ciana ikagĩra aciari imwe igatwara mũrĩmo igakua nyina ithe agatigwo gũkũ kana ingĩ igakua ithe igatigwo na agatigwo gũkũ nĩkĩ kana nĩ mũtego ũrĩkũ ciana ihũthagĩra tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩyo. Experience a new level of convenience with the MyGo TV app. View your balance and pay your account. We have a wide variety to manage your account. You can easily upgrade your package in just a few steps. Fix common errors on your Go TV decoder to stay subscribed, connected, and continue watching. Take control of your viewing experience. Download My Go TV app to experience convenience on another level. Stay home, stay safe, and manage digitally with Go TV. Fear, panic, anxiety, our lives at risk. The Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Our days changed. Counties, towns, homes, our borders locked down. But not for long. For together, we will reclaim our own. Together, we must unite to fight and protect those we love and those who don't have. This is why we are calling on all corporates and well-wishers to donate to the COVID-19 Kenya Fund so that we can fight this pandemic together. Bega kwa bega, we shall overcome, and together we shall rise. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world.
The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Kwa ajili ya janga hili la COVID-19, Kenya na dunia nzima zimeathirika pakubwa. Kwa sababu hiyo, leo tuko katika eneo bunge la Starehe ambao tumeleta usaidizi kusaidiana dhidi ya vita ya COVID-19. Tumeweza kuleta stesheni za kuosha mikono, tumeleta sanitizers na tumeweza kuleta face masks. Usaidizi ambao tumepeana leo itaweza kusaidia soko 8 na hospitali 4. Wakenya mkumbuke kuosha mikono na sabuni kila mara, kutumia sanitizer, kuvaa barakoa kila wakati unapotoka nyumbani kwako, na muhimu kabisa, ukiwa pale nje, kumbuka kufanya social distancing. Hivi tu ndio tutasaidia serikali kupigana na janga hili. Kutoka Lotto Foundation, tunasema asanti na Mungu abariki Kenya. Mwiroreri umuthi no twae gukorwo na ciuria nyingi tugucokia tondu ndereti ino turenda kuhinyia na niyo itu ya gutiria ndereti tukoretwo nayo uhoro wa kurigita ngoro iria ciamukanire na ni ciendaine kana ikahocania. Na Pastor Jane he mundu rauga atiriri, nie muthuri wakwa ona tiki kingi tikuhitiria na tiki nigu twagira time. Exactly. Gwicia ni twaigite undu umwe. Andu aingi ni mendete kindu gitagwo time. Yes. Na athuri aingi ni magaga mahinda na family yao. Na juga thini wa maundu mothe mogu atiaka wega. COVID ni gateithia andu aingi athuri aingi muno ko. Maracoka mucii. Na curfew ikamateithia gukinya mucii ciana itanakoma. Tondu ciana cidifainaga wendo na ciugo inya na demo inya TIME time. Yes. Ungira mwana wothe ni umwendete mwana kwa kiuria atiriri uhete ihinda igana atia na ndikuona na ringi onaga ciana ici jirani gitwarwo out akona cigitwarwo bouncing castle akona cigitwarwo movie. Na reke ngũrehe ciana rĩ aciari aingĩ ũrĩa mareke especially Ngai ateithĩtie hanini rĩ magathi makamagũre smartphone makamahe mbia makamahe maũndũ maingĩ makoiria kwĩrĩhĩria kahinda karĩa matarĩ ho. Mwana ũyũ akaga mũndũ oka na muonie njĩra tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ agakũra rĩ mũndũ akũmuonie njĩra nĩ ithe ĩkuonio njĩra no o ũrĩa ũrĩhĩtũkĩra. Yes. Kaingĩ rĩu nĩ maũndũ marĩa himekuona thimũ-inĩ icio kana nĩ aratahi matarĩ na mĩtugo mĩega. Ona ithuĩ atumia nĩ twendaga mũgoka tene nĩguo kũrehe tũndũ tũkwenda kwaria twa discipline cia ciana matua marenda gũtuo ũgoka tũkaria hamwe. Koguo ingĩra mũthikĩrĩria atĩrĩ mũthuri ona korwo wĩ busy ũgĩethera ciana ici rĩ nĩ wega ũmahe kahinda nĩguo kiuga methera mũkaria hamwe mũrĩ akenu kinya ũkũrũ makaiga baba nĩ atwendete atiga akabiacara gake niguo narĩ thaa ĩmwe na nuthu oke tũrĩe capa hamwe. Koguo geriai mũno nĩ honagia mĩciĩ. Pastor Julius, nĩkĩ gĩkĩ gĩcũngagĩrĩra atĩ mũthuri ahũrwo thimũ wĩkũ ndĩ handũ nĩndoka twĩna ithe wa ng'ania rĩu kinya njiguaga athuri matiendaga gũtuĩke menao nĩgetha mũtumia wake ndakamene ũcio uge nĩwe ũtũmaga aikare nja. Kenjuge atĩrĩrĩ ĩrĩ ndipenaga tondu he atumia mathiaga makamena arata muthuri from the beginning.
na ti undu ati andu acio ni oru Yes. no we akirora ri definition yake ta mutumia ri arona nio maraiya mathaa make na ringi muthuri we no ring leader na no ring leader no riu arora uri akona atiriri no tumaga muthuri wake wakwa age guka tene yes koguo kaigua athuri aingi makiurio wi kuri ni arageria kuhithirira to ni aramenya mutumia no age gukena ngauga atiriri ni wega muno ku balance time tondu kindu giothe kiroya kahinda ka family yaku ni gutunya ni ta kuiya kireia kuma kwi family yaku na eventually family yaku no irugamaga nawe na njuge atiriri he mundu wa gwetire muthungu mwakigweta atiri akiuga atiriri ciana ici ri they are 2 years now and soon they will be 18 and they'll be gone ndakwira ciana ici ucionaga cina miaka iri ugicoka kurora uguo kona ni akinya 18 ukarealize wita muthuri ri ndwa maheire ndeto ndwa matarire riu urageria kurakara hindi ria wona mwanake ucio akinyua bangi na kou akinyua njohi na kou akihirana mahu na kou nja ukanjiria kurehe thina ukageria kumuuraga ena miaka 18 na hindi ukengwire ni hinya muno gucenjia mundu ucio tondu nake ni akurora akona uhiana stranger tondu aga githomo ni kuri kuri akihangire niguo na kiria kundirio ni kio ikarie na kio mwiri it's true na njuge atiriri especially muthuri gukorwo mucii gwaku uguo ni to uria ungikorwo gikara hakuhi na police station he maundu matangikika we hakuhi na borithi ona he muici utangiya nyumba hakuhi na borithi na hindi wi muthuri wi mucii gwaku ri he maundu ciana icio itangika na the longer you are at your home ri ukuona he mitugo meku develop nayo ni undu ni makuona kahinda gothe koguo hindi ya waga create time ta muthuri thiini wa mucii uricoka ukoro ta mutumia ukiga atiriri we ndwaririe ciana wega na ni wotari tuonaga andu aingi pastor ugakoraga at 45 years old tariwe kwaria horo ama ungeherio pastor Jane Raici ni ukuigua void thiini wa maica maku hathiaga ati ugakora ati ciana ni cia kugira ni ciagira pastor Jane igathi nake America na inyuĩ mũtikinyĩtie mĩaka ĩrĩa ya gũkĩaganĩra bata mĩaka ĩrĩa wĩiguaga atĩrĩrĩ ndũya mĩaka ĩkinya ũkona ona tũngĩoya mami rĩ baba arĩ o sawa although loneliness ndĩngĩgũtiga atĩ tondũ wĩ mũkũrũ kana wĩ mwĩthĩ no nĩ nyonaga atumia amwe mathire mũrĩmo na magĩtiga athuri ao na nĩ ethĩ gũkũ no watuĩria rĩ nĩ mũirĩtu augire reke ngĩre mami kana mwanake akiuga ndagĩra mami nĩkĩ gĩthiaga na nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria digithanio ĩno ya ciana harĩ aciari ĩka happen kenjuge atiriri number 1 he maundu mekĩka thĩinĩ wa mĩciĩ matoĩkaine na gũkũ nja ũgakora he mũthuri ũrumagia mũtumia mbara na mũthuri ũcio aima nja ekĩraga thuti ũguo ona raigua nĩ elder wa kanitha ciana igatũra cionaga ũguo ikaigamanie hĩndĩ ĩrĩa ngagĩa mbia mami no ngamũruta gũkũ ĩyo nĩ kesi ĩmwe nĩkĩo ũrona mũndũ agakinya mĩaka fulani agathiĩ America agathiĩ Britain akaiyĩra nyina peke yake to nĩonete nyina ũrĩa maũndũ marĩa agereire number 2 scenario he atumia nao mendete gũthũkia rĩtwa no ko mũthuri nĩahĩtirie handũ no rĩu agatũra ainaga rwĩmbo gwĩ ciana ciake niĩ mũthuri wakwa ekagona ithe wanyu ekagona ithe wanyu nĩ mũru ithe wanyu agatũra ainaga koguo ciana ici igakorwo na mentality ithuĩ no twendete kũruta mami gũkũ ehere mũndũ ũyũ mũru tũmũtware na kũndũ kũrĩa na kengwĩre both situations ciana icio rĩ yes no ikorwo ikĩka kĩndũ right no meke kĩndũ gĩkũmaumithia kĩrathimo mangĩaga kwĩmenyerera meke ũndũ ũcio na ũgĩ Pastor Jane tanjĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩthiaga ũkona atĩ ciana nĩ ciagĩra ithe nĩ kwĩ ciana cianagĩra ithe na igatiga nyina gũkũ hihi nĩ bond ithiagĩre na ciana tondũ njigua andũ magiuga atĩrĩ na ndiĩ ndamenya kana kaũndũ gaka nĩ kama atĩ tũirĩtu nĩ twendete ithe mũno kana tũhĩĩ nĩ twendete nyina mũno nĩ manya moneka o ĩma psychology ĩtagwo Oedipal complex nĩ kaũndũ tũngiuga nĩguo nĩ gapruvĩtwo gũkorwo keho no bado no kũringanaga na rĩrĩ waheire mwana ũyũ ihinda rĩigana atĩa time no wamũheire time ĩrĩa nyingĩ mũno na rĩmwe time ti atĩ nĩ tondũ mwatinda nake kuma rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ nĩ quality time atĩ onakorwo wona ndagĩka 30 ndagĩka icio 30 ti cia thimũ nĩ cia gũikara thĩ mwarie na ũmũthikĩrĩrie na ũmũcokerie marĩa arenda ũkona kaũndũ kau nĩ kareha bodi nene mũno ũĩkanona mũthuri agĩkagĩrwo nĩ ciana magatiga nyina-rĩ namba ĩmwe no tuge nyina hihi nĩ mamenyete atĩ ona irio ndaheaga ithe nĩ hakuhĩ gũkua nĩ gũkundĩkwo mara he mũirĩtu ugaga atĩrĩrĩ ndĩrathomete article we
aringĩrĩirie nginya cũcũ wao oe rũracio rwake tondũ we atigirwo nĩ nyina ekana gũkũ nyina agĩthiĩ Amerika na hĩndĩ ĩrĩa nyina aikara mũirĩtu akinyia arĩkia nginya university kũrerwo nĩ cũwe na kĩna nyina ndokire nyina agĩcoka agĩũka kuma Amerika agĩũka kũmũgĩra atĩ rĩu macoke Amerika ndũngĩtĩkĩra no naguo watirĩ na bond nĩ ta stranger no ena thakame yaku no thakame ĩmwe gũtirĩ hĩndĩ igĩciamatania mwana ta ũcio no ende ithe na no agĩre ithe tondũ ithe nĩwe oĩ ũmũnyitĩte ta mũciari ithe nĩwe oĩ ũmwendete na ithe nĩwe oĩ ũkoretwo hakuhĩ kwĩ nyina nĩ athire akĩmatiga mwana ũyũ ona agimaga ona mawega akĩenda gũthiĩ na mbere na mawega na ithe ũndũ ũngĩ nĩ magoa makona atĩrĩ hihi-rĩ baba-rĩ gũkũ atũraga acambagio nĩ mami kana hi mami nĩ amũrekereirie okĩra nĩ gũthi kanitha nĩ gũthi kũrĩa kũngĩ na kanitha nĩ njega no maũndũ mothe marabatara gĩthimo kana hi agoke agathi kũrĩa athiĩ baba gũtinda gũtiga wa kũmũhe ranji ndege no wa kũmũhe sapa kinya ũrĩa mami arĩũka akona handũ ha thĩna ũyũ na nĩ ndĩũĩ kuma ndĩ mũnyinyi-rĩ agakua ithe na ũndũ wa mũico-rĩ na andũ no maigue tarĩ bani no nĩ wa ma-rĩ arĩa moĩ kũna nyina nĩ mũrogi nĩ gũtirĩ ũndũ ĩkagwo wa hitho nĩ kũrĩ andũ moĩ mami nĩ wa mĩthaiga nĩ moĩ na nĩ akorogeire mzai nĩ manona makamenya niĩ rĩa ngagimaga ndatua kuma ngacomora mũthee tũkaumĩria na baba tondũ haha-rĩ nĩ ekũninwo nĩ mũtumia ũyũ ũkona maũndũ ta mau nĩ macũngagĩrĩria ũtũma mutumia atigwo nĩ ciana however nĩ ũguo tiguo kwagĩrĩire andũ maikare me hamwe kinya ũkũrũ koguo atumia nĩ mecunge maũndũ mareka rĩu nĩguo ndũkanatigwo nĩ mũthuri ciana cikuĩte ithe Pastor Julius kwĩ maũndũ makoragwo ho culturally ũgakoraga mũirĩtu tuge for example mamu athire nake mũciĩ ũngĩ na makinya mũciĩ ũrĩa-rĩ mũirĩtu akĩendwo mũno nĩ stepfather kana mwanake na akarerwo wega biũ nĩ stepfather agatwarwo cukuru stepfather ategũconsider ũhoro wa mwana gũkorwo nĩ wa nanja no rĩu nĩ hakinya habatarania maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩkwo culturally na marabatarania blood father akorwo hau. How do you handle such a situation? Njuge atĩrĩrĩ na ngwanjĩria na a very interesting scenario. Yes. Njuge ona Jothefu-rĩ ndarĩ ithe wa Jesu. Jusufu. Juthufu ndarĩ ithe wa Jesu. No niwe warũgamire ithenya-inĩ throughout egũkũ thĩ tondũ niwe wamũrerire. Yes. Na ngauga atĩrĩrĩ, yes traditionally no ũthiĩ ũhe gĩtĩo mũthuri ũrĩa wagũciarire tondũ nĩ agĩgũciarire no magĩtĩo kĩrĩa kĩnene kĩbataire gũkorwo kwĩ mũthuri ũyũ ũkũrerete. Yes. Tondũ ũcio niwe ũrũĩte na bara ya gũkũrera niwe ũkũhang'ĩire maũndũ mothe atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa waga gwĩka kaũndũ ga kũmũhengia gĩtĩo-rĩ na onawe nĩ ũkwĩuma kĩrathimo. Ngauga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũthuri ũcio wagũciarire ekuo-rĩ he gĩtĩo gĩake nĩ ũndũ nĩ agĩkũrehire thĩ ĩno no ndũkage kũhe mũciari ũyũ ũkũrerete throughout gĩtĩo gĩake gĩbataire gũkorwo kĩ higher level tondũ ndĩrona andũ mũndũ aracaria kana ũkaona mũthuri nĩ aumĩrĩria kũndũ hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu arathiĩ kũracĩrio mũthuri akaigania ithe na gũtirĩ ũndũ wekire kana mwana agasucceed agateng'erera bũrũri akahotana kana akahũra mũbira wega akahotana nĩguo ũrona kamzai ajira kwĩyumĩria kahinda kau ndikuga ũreject tondũ ihenya rĩu ũteng'erete ũkahotana-rĩ nĩ tondũ he kĩhinya warutĩte kuma gwĩ thoguo koguo no mũhaka ũmũhe gĩtĩo na ũmũrathime ona kanyamũ karĩa wĩnako no ũrĩa ũkũrerete ma no mũhaka ũmũhe na gĩtĩo gĩtagwo double honor ũrĩa no aheo ona ĩmwe korwo nĩ heanagwo ĩmwe ũyũ ũkũrerete na agacurika we aheo kĩndũ gĩtagwo double honor. Pastor Jane atumia aya mareraga mwana makamenya biũ ahikĩte kwene na ahikire na mwana ũyũ no akamũrera akĩmwĩraga no ũmenye thoguo nĩ wa mbũgũ atumia mareragĩra mwana kwene nĩ amenya biũ mwana ũyũ nĩ wene no akamũreraga akĩmũririkanagia ithe no favors ciothe irauma gwĩ stepfather. Njuge ũcio nĩ mũtumia ũtagagĩa mwana na ũgĩ tondũ mwana ũcio nĩ wamũtukania hakiri na mbe mwarigwo angĩkorwo nĩ wa mbũgũ-rĩ njikaga kwa vita nĩkĩ na rĩo agavita akeyũria atĩrĩ vita nĩkĩ wĩkaga na mami na mami no abo no rĩu nĩ kuma mwana ũcio mũnyinyi njuga atĩrĩrĩ atumia nĩ mohĩge angĩkorwo he mwana wokire nake-rĩ kiria na ndeto icio tondũ angĩkorwo ithuĩ nĩ amwĩtĩkĩra-rĩ na nĩ amwenda-rĩ reke amenyage ũyũ thoguo tondũ njuga baba ti mbegũ baba nĩ ũreri
responsibility na wendo na time kogwa ngĩkorwo nĩ ũguo nĩ ati ũtindake mũririkania gũtangĩkinya ihinda ithio yamwe ere mwana atire ĩrano nie ndirĩ thoguo nĩ gũkĩaria maragio ũguo ndirĩ thoguo hau no hiaga ikinya kĩorie baba nyina atire baba rĩu akĩohe harĩ na mũndũ etagwo wa mbogo no igua ruo gũkinya atindĩkĩtwo piũ nĩ ithe na nĩ reject nĩ aregwo biũ na hihi nĩ agĩa na maũndũ psychological ma mũthumbũra otherwise ũyũ mũtumia mũndũ athiĩ ahumbĩrĩte mwana ũmũhumbĩrĩte ũkamũhumbĩra nĩguo atũre ahete gĩtĩo ũcio akorire. Mwirori wa Kameme TV ino ni ndereti ngwiciria na tungigakura tutangitiriha no ngwihoka kuma rira twamearukire na Pastor Julius na Pastor Jane ni ukoretwo ugunikite muno nio no ni tukuhe namba cia Pastor Jane na Pastor Julius nigetha ungienda kurikiria makiria ungienda kuoya ciana ciaku muthie nacio wabici gwa Pastor Jane na Pastor Julius maundu maya mothe ni muguikara thi murikirie mwi hamwe. Pastor Jane na Pastor Julius mathaa maitu nguona mwerekereria witu agitwira ni makinya muthia ni ngwenda Pastor Jane na Pastor Julius mugire mwiroreri witu horo na tukwambia na Pastor Julius nigetha Pastor Jane ukinyite andu geni ofisi ukimahe namba ciaku aria mendaga tudawa tugukihija kamwiri na gugitarwo horo wa mirire ni njui ni ukuhota maundu macio. Pastor Julius ni kuga Ngai amurathime na njuge rirai ciana cianyu na njira iria njega niguo makuhe gitio wita ithe na wita maitwe mamuhe gitio na wakura guti hindi mukakorwo na haro na mutumia waku ni undu wa ciana ciaku. Pastor Jane Ngai amwikega na mũrathime hi mũngĩbatara counseling to Dr. Julius and Dr. Jane Kimani uko tũrĩ doctors counseling psychology Dr. Julius na Dr. Jane Kimani ũgĩthiĩ hau Facebook no andĩke live kana we 0722 699 890 0722 699 890 na Ngai amũrathime mũtũrie thayũ ciana icio imũremete mwanyitanĩra ũrũmwe ni mekwagĩa na muthenya wa rucio Sunday no uroke kuria Shujaa Mall kanitha-ini wa Shelter of Love ni ukamakora magitungata na nie muthenya wa rucio thaa 2 cia utuku tucemanio ha Kameme TV mikwekwe ya Kengei Live tugakwendera utuku mwega no reri mwega. God bless. Karibu tena katika duka lako la How Low. Ninaitwa Pascal Bohuru Mutuli. Uko na microwave yako, uko na kuka yako ya 4 burner, uko na mtungi wa gesi, unasikia namna gani? Yaani